njĩtagwo mũriki wa gathoni kaĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa tondũ makaingĩ gũtithiaga ũrĩa twendete kaĩ gũthiaga atĩa gũthiaga atĩa Ngai nĩ ngwenda njikare mũbango-inĩ waku ahome mũrĩega inyuothe amarĩtwa makwa njĩtagwo Wahome wa Gatanga inene rwĩmbo rwĩtagwo maitũ niĩ nĩ ndoka nyumĩte Nairobi mũrĩre rwega Wahome nĩ ndamũgeithia mũrĩega baby ũrĩ mũthaka nĩ kaba kwĩra ma njĩtagwo wa Mĩrũri Ngai amũrathime Mĩrũri rũhũ rwega aya nĩthĩkai andũ a Ngai niĩ njĩtagwo Icaka wa Mũthoni na nyumĩte kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatanga Mũkarara mũrebu nĩwe ũhũrĩire rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ũhiki wanyu niĩ ndikarega gũka nĩngũka kuona ũcio mũreka ũhiki nake ũrĩiteke makobi mega mũrega inyuothe njĩtagwo Macanja wa Irimũ niĩ Macanja wa Irimũ na manie ndĩ mũmakuĩ ũiru nĩ waku na ndũkĩgunaga ũiru mũrebu arĩ mũrata wakwa Macharia rũhĩ rwega thengia njĩtagwo Macharia Nyita wĩtagwo ahunjia Badia mũrebu nĩ mũrata wakwa mũno ahunjia Badia nĩ twamũcanũka gũtũire mũhĩtithagwo niĩ hamwe thengiũ mũno ahunjia Badia no gĩtũkĩria Badia we Mũthenya Moso niĩ njĩtagwo Star no gũthiĩ Nyerĩ niĩ nyinĩte niĩ no thame Kenya thiĩte rĩ wega Mwai karibu mũrega inyuothe njĩtagwo Mani Mwai mũrebu nĩ mũrata wakwa niĩ hũraga mũgithi no ndĩ hakuhĩ gũkĩrekondi mũthuri ũyũ nĩ akũnyitĩrĩra kiasi karibu ceka mũrega inyuothe God is good and all the time wenda kwamba kuga kiugo kĩmwe tu mathiko ma mũthigari mangĩaga gũthio nĩ thigari rĩ no ti mathiko ma mũthiga mathiko ma mũini no nginya mathio nĩ mũi no ndĩhoe tu andũ arĩa maratabania igongona rĩrĩ metĩkĩrie andũ aya mangĩagire gũka igongona rĩrĩ ti mathiko ma mũini kono nyende kwĩhoya o mũndũ etĩkĩrio egwete na ũrĩa ainaga tondũ nĩ mathiko ma mũini no ũyũ ũkomete nĩwe tũhũragĩra nyĩmbo rwĩmbo ahũrĩire tene mũno rwĩtagwo na no ndagĩka ithatũ mataririkana na no ndagĩka ithatũ mawaiguire wega ciaingĩha mũno tũciĩte ndagĩka ithano rĩu ahũrĩte rithimu ya rwĩmbo rũu na ndĩ rwĩmbo rũngĩnyĩra gasmoki gakwa nĩwe ikeno ciakwa njĩtagwo Seka Junior Santi rũhĩ rwega na nĩ wega ũguo karibu sana mũrega njĩtagwo Steven Ngatia mahinda no makunderu ciugo cia mũthuri ũcio ndĩcinyite mbaru no rĩu kũringana na program tũgũthiĩ ũrĩa program ĩrakiuga tondũ gũka nĩ tũgĩũkire mũrebu nĩ mũrata wakwa tũtũire nake mĩaka mĩingĩ ona ti mĩaka 30 na makĩria thank you mwathani agocwo njĩtagwo James Gĩcũrũ mũrebu ndĩmũĩ makĩria ya mĩaka 20 kana 1995 no kawaida-inĩ ngĩambĩrĩria wĩini nyina rwĩmbo rugaga ndwari yaku Hezekia ndoigatia gũkua nĩyo gũtũra tuge ndigũkua niĩ nĩ ngũtũra hunjia kiugo gĩaku kũrĩ thĩ yothe God bless you mũhũrĩra rwega na aini mũtigathiĩ kũraihu tondũ twarĩkĩrĩria nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe hamwe na Ngai amũrathime mũrega inyuothe Ngai arokumio nĩna njĩtagwo Wilson Ng'ethe wa Thĩũri na ndĩ ndancagĩra andũ aya gũthiĩ rwĩmbo itangĩndanci na gũkenia andũ mũrega arĩ mũrata wakwa arohurũka thayũ mũhũrĩra rũhĩ rwega mũrega inyuothe amarĩtwa njĩtagwo James Gĩceha na mũrebu nĩ mũrata wakwa mũno tondũ o hwaĩ-inĩ no nginya tũngĩronanire nake na njĩre ũrĩa atinda na ndĩmwĩre kũrĩa ndatinda agĩũka gwĩtwo ndokire ngĩtwo na ngĩrwo mũrebu akomete harĩa no ndathiĩ ngĩkora ndarĩ ho mũrebu nĩ mũrata wakwa na ndĩ mũini njĩtagwo wa Gacanja ũini-inĩ na nyinĩte kuonana na twario kĩnjĩra rĩtwa rĩaku na ngĩigua ngoro yakwa nĩ yakwenda mũno warĩ mũtino ũrĩa ũrutaga mũndũ rĩrĩ athiĩ akaringwo nĩ ngari akue no ti ũhoro mũhũrĩra rwĩga
nĩ wega Ngai tondũ wa kũmenyithia gũtĩa aciari akwa niĩ ndĩ na kĩrathimo na niĩ ndoiga nĩ wega tondũ nĩ manderire na matieciririe mandute njĩtagwo Peter Mũngai wa Kĩnangobu. Karebu nĩ mũrata wakwa tũtũrĩte tũratũrũgana na Maniarĩ agĩthiĩ ũhiki na ngera Karebu ahũrĩre thimũ kagĩthiĩ kũhacũra, koguo kanda ĩno nĩ njamba na nĩ wega tondũ Ngai witũ arĩ agatha. Mũthome Mathayo 9:13 Ngai witũ arĩ agatha. Teithia mũndũ rĩrĩa muoyo ĩni no mũhe kĩndũ Ngai amũrathi mũhũrĩre rũĩ rwega mũthuri ũcio arĩ ciugo njega. Karibu sana Mũrega inyuothe mũtigetĩkia mũrega inyuothe njĩtagwo Candi wa Nyaga nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno rwa mũico rũrĩa rwĩho rugaga mwanake kanua waiyũria mairũngi ũkĩhana toyũ rĩaga nyeki ũkĩhana ng'ombe rĩaga nyetĩri yũkorio nyeki wa mĩũragia kĩ yũkũnyarirĩka wĩ gũkũ thĩ ona wamanya gũcũ njĩtagwo Simon wa keyboard akaga keyboard mũrĩega njĩkogwo gĩkondera nyona service no nginya tũthiĩ tũkore Jesũ nĩwe makanika mwega wa gũtũnyitia na ti njĩtagwo service kana KK ũrĩa service rũhĩ rwega mũrĩega nĩna nyingĩ njĩtagwo Mwangi wa keyboard kana the teacher tucemanagia na inyuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme TV Friday ciothe thaa 4 nginya thaa 7, Saturday thaa 7 nginya thaa 9 twĩna Martin wa Janet Mũrebu ararĩ mũrata wakwa mũno kũra karuhia gaku ũguo hũre gĩbungo kĩmwe arendete mũno. Ngai we nĩwe mũndariku mwarera ndaciarirwo gĩkinya gĩkinyũkio koragwo ũnjũthĩrĩirie gũtũ gwaku gũtanarĩkia kũigua ihoya rĩakwa ũkoragwo nyitĩte macokio na guoko gwaku. Mũrebu arahurũka ũhoro mwega mwarimũ wakwa. Thank you mũno Mwangi. Areco mũrega inyuothe njĩtagwo Areco wa Kĩbĩcĩku njugaga atĩrĩrĩ Diana ũcio mũthanine Mũamerika aciarĩirwo kũrĩa California aciari ake moimĩte gũkũ Kenya nĩkĩo nguga wendo hana rũhuho ndakuona Mũrebu atigwo ũrĩa aikarĩte we rĩu ona ngoma ũrĩa ũracokete gũka ndinakĩmenya nĩ ũrĩkũ hĩndĩ tũtikĩrĩ ũndũ tũkuga ũguo nĩguo gũthiaga. Rĩu ndĩraria ũhoro wa mũrata wakwa na director tondũ wĩ haha Mwangi wa rũrĩmĩ ũgerie rĩu wĩ obici tũtikaneke rĩngĩ harambĩ ya maiti twĩkage harambĩ ya mũndũ we muoyo ita tũkamũtwara rĩhabu kana tũkamũtwara thibitarĩ kana tũkamũiga wega akarĩa. Ta rĩu SK Kĩmani ndaimaga nyũmba nĩ kũrwara. Andũ aya mũnyitane ona